cie yao ni tondu wa mbura ni tondu wa mianangiko ya mbura ira rathi na bena kura ni no tumerie kuma guku muci twino tana Inoro FM tumuhe pole citu na njira nene muno Ngai witu rothi na bena kumiriria ngoro cianyu na to uguo tu athie na mbere na kumuhe thayo ihinda riri iritu ni manikuritu no ihoya ritu ni ati Ngai witu ni kuigwa mukayo witu hwaini rucini rwa muthenya wa umuthi otaguo mundu gwitwo Gian Ndungu araturirikania ati githe Ngai witu ni waiguire mukayo na rikorwo mwathani ni waigua mukayo witu rucini rwa muthenya wa umuthi athie na mbere na gutumiriria athie na mbere na kuhe ngoro citu thayo na ri othe hihi mangihota guteithia angikorwo ni we neighbor waku kana mundu ungihota guteithia ni wega twarahuke rucini ruru tuthie twateithia andu aitu gitumi ni tondu uguo tuguteithania ni tukoragwo turi andu amwe koguo ni wega we muthikiriria wa Inoro hari uri angikorwo ni uramenya he uteithio ungihota kuhe mundu ni wega umagare nigetha uthie ukahe mundu na nigetha twambirie thabarira ya Thiririka rucini rwa muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngatha Gatanga Wanjiku wa Gitonga tuguthoma thiini wa ibuku ria thimo 3 muhari wa 5 na wa 6 kirikano kiroiga atiriri wihoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndukanehoke umenyo waku mwene mumenyithagie mithire yaku yothe na niarirungaga njira ciaku rucini rwa muthenya wa umuthi ona hindi no kwina kiagago ona hindi no muturire ukinyite handu ona security yaku we mwene ndure sure uhoro umegie Ngai witu arotuteithia rucini rwa muthenya wa umuthi kumwihoka na ngoro citu ciothe na tutikanehoke umenyo witu mwene tondu kaingi na kaingi ni twikoraga hi tukihoka maundu maria mauge maitu ithomo citu andu aria tuyaine rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai witu atuteithie kumwihoka na ngoro citu iri ciothe na tutikehoke orona hanini umenyo witu ithuĩ ene